Nĩ magana maingĩ ma arĩmi a mbembe kuma taũni-inĩ ya Eldoret arĩa marenda kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩkĩrũmbũiyo na manengerwo kĩrĩa gĩ kĩao thutha wa kwenderia thirikari mbembe ciao kũgerera bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NCPB. Ile deni ya mahindi ambayo tayari imemwagwa ndani huko italipwa, that's about 2 billion. Sasa mbona serikali inachangia njaa na wanasema wanataka kufunguza njaa nchi hii? Kama wanataka njaa iishe, wapee nafasi yake mkulima afanye kazi yake. Matongoretio nĩ mũtongoria wao Kipkorir Menjo, arĩmi acio nĩ marutĩire minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũkana akorwo akĩrekereria mbeca ciao na iria nĩ makĩria ma birioni 2 na kũrĩa oho mamenereirie mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa thito icio. Minister ambaye anahusika Bwana Kiunjuri, can you make sure pesa ambayo wakulima hawajapewa wanalipwa haraka iwezekanavyo within a week? Wakulima wote wapate pesa zao na waende kulima mashamba, na wale wajamwaga mahindi na si cereal ifanye juhudi hii watu wamwage mahindi zao wafanye kazi ingine. Oho no morĩtie minista Kĩũnjũrĩ atigĩrĩre nĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha ya kũigana ya kũhanda kĩmera-inĩ gĩkĩ na nĩguo gũthara mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrumania guothe bũrũri-inĩ. Sasa tumechanganyana, wanaleta mahindi kutoka Uganda wana mix na hii mara nini. Sasa hatuwezi jua ukweli ya mkulima ni nani kati ya mkulima. Akileta karatasi ni kama ile yangu nimeleta original mkulima na Chemwara, sababu ni watoto ya nyumbani, tumechanganyana mpaka hatuwezi saidiana. Kama ulikuwa nakomboa lori nakula 1000 a day na mandriver anakula 500 a day, weeks hiyo sasa, hiyo wiki 2 hakuna namna. Sasa mpaka middleman atakuja alafu tuuzie kwa 2000 na hiyo huwezi rudisha pesa ya bank ama huwezi rudisha ya AFC. Thirikari nene ya bũrũri nĩ yaigire keheri kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 7 na nĩguo kũgũrĩra arĩmi mbembe na thogora wa ciringi 2300 harĩ ikũnia rĩa kiro 90. Ĩndĩ arĩmi makoretwo makĩonania kwaga kũiganĩra kwao kumana na wĩkururia wa thirikari harĩ marĩhi macio. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria.